uhuthiri wa dawa cia kulevya thiini wa macukuru wekuo na riu no muhaka tumenye atiriri niki kiratuma arutwo mathie na mbere na kuhuthira dawa cia kulevya nigetha turimenya atiriri tugwika atia turi ta ciari turi ta thirikari na turi ta aria manyitiriire uhoro wa githomo ri tugwika atia nigetha turigiririe uhuthiri wa dawa cia kulevya thiini wa macukuru tondu tuigua dawa cia kulevya hatiri hindi ikoragwo na maumirira mega reke tuthie na mbere na ndereti itu njoke kuria wageni aria tuma nao thiini wa studio mukuheaga itumi iria ciratuma ciana cia cukuru ihuthire dawa cia kulevya Hari twajite wa miroro kuma itura ya uthiro the Mitward wa mbere njokerie thirikari ngatho ni mikakati ire ikirite ni ndu kurwa na dawa cia kulevya na njohi njuge ciana citu ni makoragwo makinyua dawa ici ni ndu wa kwenda kumenya niki kiu gitagwo dawa cia kulevya koguo ni ndu wa curiosity magacihuthira undu ucio ungi ni peer pressure hindira mekuria cukuru kana mekuria miciini makenda kurehana hamwe nigetha matumire dawa icio na maundu matiganite tondu ona already ni ucungiriirie ona ciana ici citu kuhuthira dawa cia kulevya. Thank you muno mwalimu niki kiratuma ciana cihuthire dawa cia kulevya thiini wa macukuru maitu Jerry maundu ni maingi maratuma ciana ihuthire dawa wa mbere tugaga mundu ombitwo ari wa guikarania na andu ari angi uguo hari handu kindu gitagwo identity crisis na o mundu ni arenda kwi associate na andu uguo ri dawa ni iratumirwo gukurify mundu kuingira thiini wake wa gurupu fulani ati ta riu ni gukoragwo na teams for example ni marathaka mubira kana mareka atia hari undu youth magi associate success ya team iyo na drugs we gakorwo atiriri gakorwo ni urenda gukorwo gi succeed thiini wa rugby na I am not talking about rugby the example ithuiri ni ukoigwa youth makiuga bogi yetu tuko namna hii uguo ri makuga ati team ino ri wenda gutu join ri this is how so recruitment ega take place kundu kuriko ko githomo-ini kuri andu meragwo atiriri wona wanyua bangire mathomo ri magwika atia it's still part of recruitment uguo kiu ni gitumi kimwe youth maranyua dawa to ni mara associate dawa na uria marenda ucio ni undu umwe wa keri ni availability gukorwo dawa icio ciekuo ona mundu tauma ta kuhengwo ona mundu tauma wacio ri ageka atia agekora tondu riri ciekuo tondu kaingire turona nginya ithu aciari twi blame ona ithui ati ona aciari emwe ri they are drug traffickers na magi traffic drug that's not a problem kana iyo ti thina ni riri urenda nginya ciana ciaku ikorire part of the business na part of the business kuga atiriri we udiraga na dawa murio wa Mwangire cukuru wakwa Mwangire uyo mutumaga na dawa iriko okenderie arutwo aria angi riu ona ithu ati tugeka atia twakorwo contribute horo cio muno na hau hagakorwo hena thina muingi sorry ngiongerera uguo mwarimu arauga ni tukwenda tuimenye ati kindu giothe kingikorwo ni kironeka ona mundu tegwiciritie gukihuthira no ende kugeria na ni twirirwo uhoro wa kugeria kuu ni kuonania atiriri ni anona mwana ucio ni onete gikihuthirwo ni andu aria angi ithui kindu kiria kingi riu hau mwarimu arauga especially hau haithui aciari ni kwiyuria atiri we ni ukoretwo wi ngerekano njega kwi mwana ucio thiini wa society na mwana to uria waku ona riria mwana ucio akora muthuri uria wana hau itura athia kenyuaga agikomaga barabarai ithui ni tukoretwo twi role model njega ni tukoretwo twikionerera kiega gia ciana icio ni wega muno gukorwo kimenya ati ona kwaga gukorwo kuina cionereria njega undu ucio ungi naguo twerwo horo wa thirikari na stakeholders thirikari hari undu umwe tariu twi haha uguo tuikarite thi haha Jerry na aria twi haha studio tukiari
kũjarĩrĩria ũrĩa tũngĩgeria kũgitĩra ũndũ ũyũ, na andũ arĩa mendagia na andũ arĩa athondeki onao me mũcemanio wao, katiguo mwarimũ, me mũcemanio wao makĩũria. Ta rĩu rĩrĩa atĩ mwarimũ nĩ maramenya atĩ area mwarimũ athomithagia population nĩ ranene, koguo nao me mũcemanio makĩũria no mekũrecruit nĩgetha meke atĩa. Koguo he kĩndũ kĩu twĩtaga supply suppression, njĩra ya kamũberethi karĩa karehaga ndawa ici. Andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩku ũcio nĩ magĩte kuoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio mũno mwarimũ, nĩ njĩra irĩkũ arutwo marahũthĩra njĩra njerũ, tondũ rĩu harĩ mawara arutwo makoragwo natuo twa kũingĩria ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa macukuru? Njĩra nĩ nyingĩ Njeri, tondũ toguo ngugĩte hau kabere nĩ tũgĩte nginya na andũ angĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa ndeto ĩyo ya ndawa, such that rĩu arutwo magĩũka cukuru nĩtũmetagĩrĩra harĩa gate-inĩ, mũndũ na bagi yake kamũrora makĩa certain ndarĩ na ndawa. No rĩu we nĩwe nyina, thutha wa wiki ĩmwe rĩ ũkauga nĩwenda kuona mwana waku ũgeka atĩa? Ũgoka ndĩgĩtinda hau ngĩrora nĩkĩ mũraria na mwana waku, ũkamũtigĩra ũkamũtigĩra mũrigo. That's a very new way, tondũ tene nĩtũrehokete aciari no tũtiramehoka rĩngĩ, tondũ nĩ maratuĩkire conduit yake. Ũguo na rĩu nĩ tũrĩkinya handũ kũhane tarĩ njera, ũrĩa mwaragia na mũbungwo mũthigari aikaire hau ũguo, tondũ we woka na ngari yaku ndiĩ nĩkĩ kĩrĩ buti, ndiĩ nĩkĩ wekĩrĩra mwana waku bagi-inĩ, na rĩngĩ ũikara ũgĩũka tondũ ndingĩkũgiria kuona mwana waku. Ũguo that is one way. Number 2, ciana nĩ icokete kũ design ũndũ ũngĩ, no ĩno ĩrarehwo nĩ laxity ya cukuru, kũringana na cukuru ĩrĩa ĩhana. Ũkona mwana no oke na bagi, no harĩ handũ another part of the school ndawa icio iraingĩrĩrio. Ũguo we agoka arĩ mũtheru na akrio, no aingĩra cukuru agĩre mũrigo na kũrĩa. That's another way. The other way rĩ, harĩ indo iria tũĩ njega, biscuits nĩ njega, juice nĩ njega, thwiti ĩti njega, no icio iroka irĩ kũrĩ mĩthiguiti ĩrathondekwo ĩna bangi thĩinĩ, such that we ũrona nĩ mũthiguiti ũreka atĩa ũrarĩo, nĩ juice ĩreka atĩa ĩranyuo, no ti juice ĩranyuo. Harĩ indo iria ireka atĩa, harĩ nginya kũndũ although ndirĩkĩtie ka research kau, ndĩra researchaga ũhoro wa ndika kũrĩ mũndũ iguĩte ũhoro wa vapens, VAPE, vape, atĩ mwana mwĩnake kĩrathi we anyitĩte karamu atĩa, we ndacione karamu ararĩa andũ marĩa karamu, no nĩ kũgucia areka atĩa. Rĩu ũrĩonaga mũndũ atanĩtua zombie, ũrigagwo nĩkĩ, mwana ndaranyita mathomo, mwana ũrarĩ mũgĩ agatuĩka ũkarigwo nĩkĩ. That's also another way. Rĩu ũkona atĩrĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno maroka mathiĩrĩire through njĩra iria njega, no nĩ maũndũ no nĩ maũndũ moru. Na macio nĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩciria ũhoro wamo mũno, thirikari society, tondũ rĩmwe hau kabere ũhoro wa ndawa ti ũhoro wa cukuru, tondũ mwana ona anyua ndawa arĩ cukuru, arĩkia cukuru acoka kũrĩ we ta mũciari. Ũguo ithuothe no nginya tũkorwo twĩna effort ya kũ make sure atĩ ndawa ici itireka atĩa, itirathiĩ na mbere. Thengio mũno, reke twambe tũtithie hanene nĩgetha twacokererie tũtirihe ndereti tu ya mũthenya ũmũthĩ.